Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ atuo prime minister 2007, ndaikarire ũguo ngĩnyita mũtwe ngĩigua ta ngwatũka mũtwe. Ndaririkana ũrĩa twarumĩtie Raila na tũkamũrumia tũkĩmwĩtaga marĩtwa mothe, tũkĩigua nĩ atuo prime minister. Twatigirwo hatwĩta Wanjikũ wa Mĩrĩo Ngwacĩ. Haya, ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũrathire maũndũ marathiũrũrũka, Gen Z ĩrandamana, tũraiguire nĩ gwatuĩka kwagĩa na thirikari ya broad based. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, andũ a Wanjikũ wa Mĩrĩo Ngwacĩ nĩ atige gwĩciria ũhoro wa siasa ĩyo nene, tondũ ĩyo siasa nene ĩkoragwo ĩhana ũguo na ĩkoragwo ĩna ndondo icio, no reke ngwĩre he kaũndũ ngwendaga gũkũgwĩta. Nĩ ũkũririkana ngĩũka haha gũkwĩra atĩ Mount Kenya harĩa ĩrĩ thaa ici no mũhaka ĩinamĩrĩre William. Okorwo ti ũguo, development tũriganĩrwo nĩcio, tweterere 2032. Nĩwanyita? Tweterere 2032. Na ngĩkwĩra ũguo, na mũndũ warehete haha akĩgeria kũngayangaya mũno, na mũndũ ũcio ndarĩ acoka haha kuma hĩndĩ ĩyo. Na maticokaga, ona ũyũ ũraigua akĩngayangaya haha akĩngayangaya, maũndũ mage gũthiĩ ũrĩa aragweta haha ndagacoka haha. Ona harĩa ũngĩ warehete haha akĩngayangaya na ndarĩ acoka. Rĩu reke ngwĩre, andũ a Mount Kenya harĩa tũrĩ thaa ici no mũhaka tũinamĩrĩre thirikari ya William Ruto. Kwaga ũguo, development ithuĩ tũrĩmĩthomagĩra ngathĩti-inĩ ta ũrĩa tũthomaga ng'ano cia Marimũ tũbuku-inĩ. Ta reke ngwĩre, Ken nĩ ũyũ ũmũthĩ ũyũ Wanjikũ wa Mĩrĩo Ngwacĩ angĩenda gwakĩrwo bara Mũrang'a, no mũhaka atongoria a Mũrang'a mainamĩrĩre mũndũ wĩtagwo John Mbadi. Nĩwanyita? Nĩwe na kĩgĩna. Nĩwe wĩna kĩgĩna. Na John Mbadi akiuga atĩrĩrĩ, mwarehe barabara cia birioni 1 Mount Kenya, gũtirĩ mbeca, thirikari ndĩrĩ na mbeca. Ona kana ciĩho, amere gũtirĩ mbeca. Mbeca iria cikuo nĩ mirioni 400. Thiĩ mwethe bara igwakwo na mirioni 400. Gũtirĩ ũhoro wa birioni. Megwĩka atĩa? Nĩ atĩa ũngĩ mangĩka? Matirĩ na otherwise.